Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Ĩmwe kwa ĩmwe rĩ, areke ngũtware nginya kwĩ DJ Fatso ũrĩa gwa kahinda gaka rĩ ahota gwĩkorwo akĩihũrĩte maĩ nda. Ndĩrakiuga ũũ nĩ ũndũ wa kĩ? Ndĩrakiuga ũũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Simon Mũthiora rĩ, nĩ agĩthiĩte harĩa mwena-inĩ wake wa Facebook na agakĩandĩka ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgĩtigĩte andũ aingĩ na kĩmako kĩnene tondũ agĩkiugĩte atĩ cira ũrĩa ũkĩkĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩmakia thĩ ng'ima. Ũguo agakĩra mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatso o hamwe na cousin yake o hamwe na ndereba wake atĩ ona mangĩkĩhota nĩ wega magĩkorwo makĩendia indo ciao ciothe tondũ kamĩtĩ metereire kũmetĩra. Ũndũ ũyũ o ũguo nĩ ũkiumanĩte na gũgĩtuĩka atĩ mũhunjia ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Dishona nĩ agĩtuĩkĩte wa gũgĩkorwo agĩkinyĩtio igoti-inĩ rĩa kũrĩa mwena wa Makandara nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũtungatĩri Elizabeth wa kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Simon Mũthiora agakĩra DJ Fatso ndagagĩcirie atĩ nĩ agĩkoretwo akĩhonera onake. Oho rĩ, ngũririkanie atĩ ndereti ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff na ũthuthuria ĩgĩkinyĩte nginya kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa ciũria ngũrani cigĩkoretwo cikĩũrĩtio nĩ ũndũ wa kĩĩ kĩhoto gĩtakĩrĩ kĩrakĩonekana na arĩa magĩkorwo magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Jeff nĩkĩ matakĩrĩ magĩkorwo makĩnyitwo. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV tũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.